Gekundi gĩkĩ kĩa onjoria kuma Naikuru ti gĩkenu. Wĩra ũrĩa onjoria aya makoretwo makĩruta wa gũtwara indo itiganĩte njera ya Naikuru ũkirie gũkinya mũthia. Gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ matirĩ marĩhwo mbeca ciao iria rĩu ikinyĩte mũigana wa ciringi mirioni 80. Na nĩguo tũrĩithagia mĩciĩ itũ naguo, tũgeka maũndũ marĩa twĩnamo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ tũkoretwo tũgĩsupply Kenya Prisons na tũtirĩarĩhe. Onjoria aya maugĩte thĩna ũyũ nĩ ũtũmĩte makorwo na mathirĩ maingĩ. Mbeca iria makombete merĩgĩrĩire atĩ nĩ mekũrĩhwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno. Na rĩu maũndũ maya nĩ matũreheire mathĩna maingĩ, tondũ nĩ tũremetwo nginya nĩ kũrĩha mathirĩ. Nĩ tũkuĩte mathirĩ bengi na tũtirahota kũmarĩha. Nĩ tũkuĩte mbeca kuma kũrĩ arata, tũkaremwo nĩ kũmarĩha. James Sawe, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno ya Naikuru, nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ. The delay is just because of insufficient funds that were being given. And of course, as you know, when the budget is read, sometimes what is read is the estimates, but what we get might not be the same. Oho, nĩ aheire onjoria aya ndũmĩrĩri ya mwĩhoko. Our PS, Mika Boy, has promised to settle all the bending bills in the shortest time possible. Onjoria aya rĩu marehoka ciĩranĩro ici nĩ ikũhingio nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mawĩra mao. Kwaga ũguo, marutĩte mũkana wa gũtiga ũnyitanĩri gatagatĩ kao na njĩra ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.